Mabishofu aya aria magomanite mwena wa gicũa-inĩ matongoretio ni mũthikabu wa Archdiocese ya Mombasa Martin Kivuva na mũrunawe kuma Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ni maugite ni kieha kuona amwe a ateti magicokerera miario ya campaign ona thengia wao gukorwo mathurĩtwo handũ-inĩ ha gũtangĩkĩra moritu maria magomeire muingi. Oho ni moritie atongoria aria mari mwena wa mũng'ethanĩro matigĩrĩre ni mathũrima mĩhang'o yothe ya thirikari arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra thirikari ni yahingia ciiraniro ciayo kũrĩ muingi, imwe arĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. We should guard against the tendency in Kenya of being in perennial campaign mode instead of focusing on service delivery. Na ciĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa ing'etheire makĩria ma Kenya milioni 4.5, mabishofu aya ni moririe thirikari ĩthiĩ na mbere na kũheana irio cia ũteithio kũrĩ andũ arĩa mahatĩrĩkĩte na njĩra nene, gũkũ makĩũria andũ a wendi mwega kũnyitanĩra na kanitha ũyũ harĩ kũruta ũteithio wa irio. The consequent famine is regrettable and unacceptable. This calls for urgent and decisive actions from all actors. While we commend the government for its efforts in releasing food relief to those affected by famine in the country, we have received reports that some of this support has not reached the intended recipients or is taking too long to reach them. Na harĩ ndereti ya kana bũrũri ni wagĩrĩirwo ni kũhĩmbĩria irio cia GMOs, atongoria aya ni morĩtie thirikari na anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ĩno matigĩrĩre ũthuthuria kinyi wa tabanio harĩ gũtigĩrĩra muingi ndũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ingiumanaga na irio cia GMO. The question people may ask is GMOs bad? We can say they are not necessarily bad, but it's important they are cleared out of any danger to people's health. Whatever we eat, even our little food we eat, whatever we eat, traditionally people ensured it does not harm people. Oho athikabu aya ni moririe thirikari ikarutithia wĩra riboti ya kamiti ya mwanya iria ĩrũngania mawoni megiĩ mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathungu.